icio ndiragiragia woneke wega rirodeka wega ri. Sasa goko guo ri. No ria kuhana. Akeno gamema. Mesi mationa gatadenya. Ngathikira. Sawa. No andu aturete hithite rero kondo ngionire mundu. Andu maronaga we mundu mukuru muroni. Niguo maranjura. Niguo. Rĩu barakiona wĩka gal. Tajira. Niguo horo ria ndina guo muritu. Ni riria ndoha kiremba ngekira nguo. Makanjuria miri. Niki urathaka na Rĩu njuria atiriri. Tukiambiriria ri. Urandise tukwambiririe kutuikaga atiriri. Ati mundu angiruta kiremba ri ni agurukaga kana akarathwo ni njuki. We niki utanarathwo ni njuki? Ni takirutete kiremba. Na by the way urageria. Diare mogona taikareire namba waikome tetereire mokwana banga manga banga mari okiana. Good. Turabatara guthi ni guthie kirathi. Eni ona ni ndirabundithirio nyumba. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke gunyita ogeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mweko wako ni thinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigo uranyamukire mweko imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru ukurigwo kwa murage ngwira ungiuka guku ni ukuona ite ni ukuona itanda ni ukuona indo cia mihiriga yothe cia bao na ni urecera wone maundu maria mothe tukwiraga tukuragira tafaria cia gugutara ukuhigira gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu makorwo makigira thiini wa uturo kwina andu angi moka guku kwiturura kwina andu angi moka gukena guku kwina andu angi moka guku ni tondu marituhirwo ni uturo na mekwenda gukena kiu nikio gitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes. Twagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ri thite na mbere ukorwo gituonia na njira gu subscribe na gu share na gu comment ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku no tuthie na ko tukurikani ati ni hinda ria kwicenjeria thimu yaku kuma gikiro kimuthi no gikiro kiria kingi. Phone Press Kenya marakore ni hinda ria kwicenjeria thimu yaku o upgrade ga thimu nigetha utige guikanaga thimu kamwe riri-ini umwe thie riri-ini ucio ungi wa thimu na wathi riri-ini ucio ungi wa thimu maundu maku ni megukora memega na marakore atiriri imagine uhota guthi gwa Phone Press na umerenda thimu muthemba fulani urihage oro kahora wathi wariha oro kahora maundu maku mothe magatuika sorted. Turakwira atiriri ni hinda ria kuhindira gucharge thimu yaku wa charge ya thimu yaku na kindu gitagwo original chargers ile cikoragwo cikiuma kuri gwa Phone Press Kenya. Menyera thimu yaku makwendagiria speakers ya bluetooth makwendagiria earphones na headphones na thimu yaku ikorwo ina thina no macoke nigetha matuike ukorwo magikurorera. Ni hinda ria kutuge muciari waku murata waku na kio gya thimu njega ile yumite kwa Phone Press Kenya nigetha maundu maku mothe matuike makorwo magikigacira. Na basi ucio thimu tukuyaga hu nigetha tuike ukorwo kimariria nigetha ndukane gitutia kwirire ni twakwirire kuri ungiota gwithera thimu original na thimu ririhaga oro kahora na maundu mothe magatuika maokora makigacira. Riu tukwenda kunyita ugeni thiini wa matuku manini meguka kuria gwitu mucii tukihingura nyumba ya my mother. Karibu sana. Nindakunyita ugeni thiini wa tariki 6 mweri wa Septemba ria tugakorwo tukihingura nyumba ino ya my mother guku gwitu gicagi. Kanyumba kaihiga ni kanyamu andu othe meriragiria kwao na ni kanyamu kaheaga mucii riri mweru. Mweri 3 twi guku kwa Ngugi akihingurira mamu wao kanyumba gaka kathaka aramwakiire ukatunyitanire onawe ni uritwite ukihingurira mamu wanyu umuige wega kura guciara tiki guciara dikuga. Thank you so much. Thank you so much. Turenda kumenyithia mugeni wakwa twi nake ne guka thutha wa kahinda gatari kunene ena gita radikal gal ado baigani urarekirie Nado. Hey! Ngai waigote badiethi. Aboti karenda ko kandu gwikira rita. No ge kuiguika. Ni riu ngai waigote badiethi. Atiriri. No ahenirie andu ati ngai akoragwo gitambaya-ini. Asa we nduri mohonoku riu. Ni ndi mohonoku.
Ngarekia na ngwiciria mbara nĩ mũitararĩ mũndũ rĩu nĩ mũhoroku mũno ĩno ũrarutire kũ kũgũrĩirwo nĩ andũ aya matwĩroragĩra gũkũ andũ akwa Ngũgĩ wa Karanja Ngai amũrathime gũkũ rũrete wega biũ ĩno ĩragũrirwo nĩ mũtumia ũmwe hau aranjũria Mĩrĩ ngita nĩ mbia cigana ndamĩra reke thiĩ ngarore gũthi kũrora agĩikia mbia icio ciothe tamba ũgeitharie harĩa andũ mambenjereire tondũ no ũkorwo makũmenjerete wĩna kĩremba ndĩbarore ũguo getha matherie ngobia nĩgetha matherie kende mwĩkĩrĩre ũguo mũtherie kidogo mũrĩega eroreri akwa Ngũgĩ wa Karanja nĩ niĩ ũyũ haha Mĩrĩ rĩrĩa ndĩrokĩte nĩ makuo maraihu mamĩkũnja na hĩndĩ ĩngĩ ningĩ njĩraga gũka gũkũ na mĩbuto ĩngĩ ya mũthuri rĩu o mũthenya na kĩũndũ kĩerũ theniũrũku rĩu ningĩ na haha nĩwĩrĩgĩte gũka na nguo ningĩ na cia jeci rĩu nĩũrakĩona ũrĩa kũhana gũkũ rĩu nĩũkuona mũndũ nguo icio nĩiragiragia woneke wega nĩironeka wega rĩ gũkũ ũguo rĩ nona ũrĩa kũhana akenũgame mationaga ta ndĩ nyama ngathinĩkĩra sawa no andũ atũrĩte huithĩte rĩu okorwo ũngĩonire mũndũ andũ maronaga wĩ mũndũ mũkũrũ mũroni nĩguo maranjũria nĩguo rĩu marakĩona wĩ kangal tanjĩra rĩu ũhoro ũrĩa ndĩnaguo mũritũ nĩ rĩrĩa ndoha kĩremba ngekĩra nguo makanjũria Mĩrĩ nĩkĩ ũrathaka na Ngai rĩu njũria atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria rĩ tukwambĩrĩrie gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩruta kĩremba rĩ nĩagũrũkaga kana akarathwo nĩ njũkĩ we nĩkĩ ũtanarathwo nĩ njũkĩ nĩ itakĩrutĩte kĩremba nĩ ndĩraruta kĩremba nĩkĩ wĩkĩte nĩ wĩra ndĩraruta how rĩu rĩ ici nĩ cia kũruta wĩra no rĩu Sunday tũgũcemania nawe ndĩna mĩkũnjo ũgĩthiĩ kũ ĩngĩthi kanitha aca Mĩrĩ we nĩ ũrĩte njĩra tondũ rĩrĩ nĩrĩ wanatũngana na mũkũrinũ atarĩ na kĩremba ekĩrĩte ngũbia atĩ wĩkĩrĩte ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ tondũ we no ũthiĩ thaa ici wĩkĩre kabuti rĩ ũthiĩ wĩra ũthiĩ ũkahate kiugũ kĩa ng'ombe kũrĩa Kĩmende rĩ ũngĩruta kabuti nĩ watuĩka we ndũrĩ mũthomi aca kana ndũrĩ mũrĩithi rĩu rĩ maũndũ mangĩ rĩ maũndũ mangĩ matikoragwo ũguo andũ meciragia rĩu nĩkĩ kĩratũma rĩu kwĩna andũ ici nĩ cia wĩra kwanza andũ manjangĩte mũno no andũ aingĩ nĩ arĩa maranjĩra Mĩrĩ ruta wĩra nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke nĩ mũracambicũra ndini ya Gĩkũrinũ tigana ũhoro na ũkũrinũ ũtarakũrehera gĩa kũrĩa rĩ ndana iremba hau atĩ ũkũrinũ ũtangĩkũhe gĩa kũrĩa ũtigane na wadecide atĩ nĩ ũkũruta kĩremba niĩ ndirutĩte nĩkĩ ũrenda kũningĩrĩria ũtakĩrĩ nakĩo rĩu ti hĩndĩ ndaruta njĩkĩre ngũbia tũrute wĩra tondũ rĩu ũrabanga ũrĩ manager atĩ tũtarĩrie niĩ ndĩrutaga wĩra hana ũguo in fact tareke ngwĩre ndetĩtwo kabathinde kangĩ na haha Mwĩki niĩ ndathire ũguo ndĩrathiaga ũguo bara njĩkĩrĩte cia jesi ũguo na ngita hiũkĩte no andũ nĩ mamenyire hĩndĩ ĩyo ũtukũ ndĩrageri gwĩka ũguo Mĩrĩ nĩ kwega rũgama tũgeithie nĩ ũtwakaga mũno rĩu rĩ ũhoro wakwa na kũruta wĩra nĩ ndĩkĩraga nguo cia jeshi ngĩthaka kĩrĩa contact na we no rĩ nĩ agũthiaga wĩra Friday na Saturday gũthi wĩra kũ kũrĩa ndetwo ona ndetwo OJ okuo haya rĩu ngitero no ĩkũhũra ĩno rĩ ndirĩ ndĩrahota kũmenyitithania wega no rĩu tondũ ĩ moko rĩ ndĩrageria ũrageria tageria gũkunya ũguo nĩ ta karwĩmbo tũrĩ kũrĩinaga ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda na by the way ũrageria na ndiarĩ mũgũnda ndaikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ ndetereire mũkwana wanga na mangabagania marigo kĩanda good ino tũrabatara gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ kĩrathi ĩni ona nĩ ndĩrabundithĩrio nyũmba atĩ we ũrĩthiaga kũina kũ kila mahali kana nĩ birthday kana nĩ OJ hũra
Geria rona ni haha uguo. Njũĩ ndwendaga gũkĩrwo. Yendaga gũkĩrwo. Nĩ ikorwo ho. No igua ũhũrĩte we ndĩngĩgamba. Ũguo rĩa ndĩramĩringa ĩkanũka. Ate we niĩ hũrĩte ndĩngĩgamba. Gamba. Ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda. Na ikarĩire mĩgamba ikũmbĩ. Njetereire mũkwa na banga na mangathaganie marigũ kĩanda. Mũkwa na banga na niĩ marigũ kĩanda. Njikaraga ndĩ wiki na ndirĩ ndona kũnjerera. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩwe gũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria tahũra we tũine. Aya. Ona kinyaga koe Saitauni ndũgatige. Waigua tũnyina twa mũcatha na ma nĩtuo tũhoragia ngirathi. Waigua tũnyina twa mũcatha na ma nĩtuo tũhoragia ngirathi. Hey! Heni. Mwana itu arabatara gũbaitini ora ũguo tu. Ndakwĩra bangĩra. Ũtigĩtie ũrehe kahinda kaigana ũguo nĩgetha wĩrute nginya. Ona ndĩrauga atĩrĩrĩ atumia aya a Rũraya mandeithagia nĩ ndĩrĩ matũngaga kĩwanja kĩa ndege magĩũka na rwĩmbo. Ngĩmainagĩra. Twendane aĩ. Na mwakinya Kenya. Nĩ mũciĩ welcome. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marakuonia waikarĩte ũguo maroigire atĩa, maroiga atĩa andũ a kanitha? Andũ a kanitha rĩ matingĩtinda makĩnjũria tondũ matikĩndehagĩra mũtu. Ũrake rĩa thũkirie ũhorori. Matingĩtinda makĩnjũria tondũ rĩrĩ no gũkĩona ũrĩa kanitha ũrakĩnjĩkire rĩ. Rĩu matingĩtinda makĩnjũria. Na rĩu rĩ kanitha ũragwĩkire atĩa in brief nĩ tondũ wa mũreri watũngana nawe? Kanitha ti kũbangithia igongona gakĩrega gũka. Nĩ wakinyĩra kanitha nĩgetha ũmere hihi nĩ atĩa gwathire. Na nĩkĩ kĩratũma mũndũ individual wakwĩrĩire nĩwe ũrakuithia kanitha mũrigo? Atĩrĩrĩ, kanitha ti nyũmba. Kanitha nĩ andũ na ũngĩhingũra kanitha we wiki ũtinda kũu ndũngĩhunjia. Tondũ ũngĩtinda ũgĩcũthĩrĩria kana kwĩ mũndũ angĩũka ũmũhunjirie. Koguo kanitha nĩ andũ. Andũ mangĩregana nĩ a kanitha marege gũgũteithia rĩ na nĩo makwĩra tiga gwĩka ũũ nĩ tũgũkuonia kaũndũ kangĩ ũgwĩka. Thaici harĩa maranginyirie reke ngwĩre nĩ ũra ndingĩenda kwĩna no iguĩte ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ thaici kaba gũthiĩ kĩrabu gũkĩra gũthiĩ kanitha. Ngũrani ya kanitha na kĩrabu nĩ kĩwe kũringana na meciria maku? Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩ kũrĩa Karatina kĩrabu. Nĩ wathiĩte? Ĩni. Gwĩka atĩa? Kũina. Ũrarĩ kũina rũrĩkũ? Rĩu ngũgĩtukania ciothe rĩu. Yaina ciothe. Nĩguo kũnyithania na mũndũ ũtagwo Wanjirũ wa waya. Nyitithania tondũ ona akĩhana kũ connect waya mũno. Nĩgetha Wanjirũ wa waya kuonia ũrĩa ũrĩindaga. Mũnyitithanie. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩreke Ngwĩre. Nĩ ndĩrakorire kĩrabu nĩ andũ me wendo mũingĩ mũno. Makoragwo na wendo ti wana. Hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ mĩrĩ nĩkĩ ũnyuĩte ũnyuake ngamera juice ikahũrwo metha-inĩ ikaihũra. Mĩrĩ nĩkĩ wĩna kĩ ũkareherwo nyama ikeremia. Nĩ kuona nĩ andũ rĩrĩ mena bata nawe. Kanitha ikara harĩa tiga wĩrwo sadaka. Nĩ tũraka kanitha. Tiri ũndũ ũngĩ mũborwo mũkĩinũka mũtirĩ kĩndũ. Rĩu kũringana nawe kĩrabu nĩ kwega gũkĩra kanitha? Kaba kĩrabu. Niĩ ngiuga niĩ nĩ hakwa niĩ mwenyewe ingiuga kaba kĩrabu. We ndũna tũtuĩkĩte mũtumia mũregenyũki. Ngaregenyũka atĩa? Kaĩ onayo hana honoki. Arĩ watũmĩtwo ũnyarire. Tekairi yara. Tondũ rĩu rĩ ndũngĩtuĩka atĩrĩrĩ we ũrarĩ mũndũ mũhoroku mũndũ ũrarĩ nginya atuĩke mũhunjia. Kaĩ ũrathire atĩa? Ũngĩndehe haha wĩrĩa eroreria yaku teithia imĩrĩ nĩ mathĩna marĩa namo.
andu mandeithie mangurire ngita ndute wira ucoke uke wambiririe kunjira ati anga ki na riu ona no ndiramera mathire ni maingi taki mathire Rejuri atiri tatambo tuhe brief ya riri wekorire ate no hakiremba tatuhega story kau what happened aya ni kiremba ri kiremba ndoha ndikuria cukura karugano gakwa maybe mwirori wakwa no hote kurikana mbere ni aturite hindi ari cukura na hau niho ndoheire kiremba ngiohera kwa waruke ni tondu wa mwirori wokari wekorire ate wi cukura in brief to ringi rugano ruana twa hindi ingi okay ndekire atiriri ni njugaga ni ndiarerirwo ni mami ni ndaheanirwo kwendio kana kuheanwo mamu anyu ni gukwendia kwendirie ya ngiri kenda mamu anyu kwendirie ngiri kenda Kiambu anyendia Kiambu ri ngicoka ngirutwo Kiambu ngitwarwo Nyandarua ndi wa miaka kenda kuria ngionera thina muingi muno ngicuhirira rori ngiuka Nairobi hau niho thina wakwa na cukura wa baniri njuri atiri ni uri weci niki giatumire mamu anyu akwendie tokorwo ni ndamugiaga kawaida miaka igana hindi iyo akenyendi ari njigua anyendirie ndi wa thiko igire akiona kugurekio no koringi mitugo ria ina mwana thia bara wathi kuigira ikora mitugo ihara ngekora ri ora ina thiko igire na ri uraruta gikombe ndiro korio ni mwana kari gathanamu ndagikwira atiriri mamu anyu ri agikwendia anyendia ndaikara Kiambu miaka kenda ndauma miaka kenda waikara ku wendeirio oka oe mwenyewe anduta ku andwara kwa mwari wa nyina uri anduitwo ni etagwo Wanjiku andwara kwa Wanjiku ndaikara ku ikibindi kia miaka iri na nuthu hau uguo riu ndona aca guku riu ni ndikuhota thina uri hindi mamu anyu mwini communications nake no murani ona ni ndimuyo ona ni ndaumire ndimuonete ona no ngwire kana ari wa thaici we nduri wona mamu anyu na mai ni ndire ndamuona ndingikwira kana ni wa yero kana ni wa mburu riu ri andu aitu nio ndoka kumenya riu thutha-ini aria tuciarani to riu wathi guku wendirio ri wathi kwa sister ya mamu anyu ukiura riu ndiagiuka agituika cukura wa cukura we joinire ate gutuika cukura mundu ekoraga atia ndui riu ni kindu kia kwikora tondu wekora ukiraranja riu riria woka Nairobi na ndukiri na kundu gugithia kwa mundu ri kiria gikugiria we otuike cukura ari niki riu ni ndekorereire ngiraranja macio nimo metagwo maica ma cukura cukura nake ungi ugukite umite kwao na mathina make ungi ugukorete ndari aciari ni mwana wa ndigwa kuu no kuranda ciana cia ngoria ici kuu mugakinyitana mwanyitana mutiatuika macukura mwatwikire group imwe ni mukahana tari riri tari brothers na sisters wira wanyu marutaga kugia kuria mwicukura kiria kuona gia kuria ithuĩ twathia mikawa ya hingwo ri mairio maria maitagirirwo mabuba-ini ri nimo twathiaga tukoya no itene kwari na minyore ngi yetagwo bill ino ya yero minene tugataha mairio macio tugikiraga hau riu haria turithie tuikare thi ni guthurania mikoro kando chibo kando mahende kando na irio icio igatuika njega tukaria na mutiarwaraga ndeumire ndwarite muthenya ona umwe mwariaga wega inu ikumakania kuria kwana makania ni ati ni ndire ndarwara ngakoma thibitari nginya umuthi uyu ni ona guo ndire ni ngocaga Ngai ni undu wa undu ucio ni ndire ndarwara mwathi mwe irio icio mwaria irio cia takataka na ku tukarogota riu kuma buba-ini na riu ri kwi angi mari anene gutukira riu maikaraga thi o ithuĩ tuthie tumarehere irio waga kurehe bara ĩrĩa ũgũcemania nayo ndũrĩ wona ni ukuhurwo bara njũru ni ũgwĩka atĩa nĩgetha ũcoke na irio ĩtio ng'ang'ane wathiaga nginya rĩngĩ ũgathiĩ ũingĩrĩte itangi-inĩ kũu thĩinĩ kubu tondũ wathiĩ ũrĩa ũrĩingĩra mbere atuĩke nĩwe waruta irio mũtigwo thutha athiĩ uge we nĩwe woka nacio nĩ mũkuona ũrĩa gũcukura nĩ gũkorwo nginya leaders ĩni na wacio rĩu ũraigua atĩ tũrathiĩ tũkamatwarĩra irio nĩo matũcungaga nginya rĩrĩa tũkomete gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka na ithuĩ rĩu na gũtirĩ mũndũ ũngĩrwara niĩ kwĩ hĩndĩ ndathereririo nĩ maĩ
kuma haria haha uguo Nyamakima makindehe nginya Riverside mai kiguo na ndokiwire na ndiiguaga eno ndiiguaga ndari toro ndagurumukire hingiriirio ni ka pavement njukira hehete kuheha na ndiguaga ona ndiarwa riu tondu we tutitweka rugano ta riu ri riria cukura cia thiururuka ciaria ri madicidaga ate ni hamegukoma kana ni handu hakwo mathondeketwo he gituro kianyu he haria riu mukoragwo haha ni haitu ngurubu ina na gutire mundu ungiuma na kuu mugeni oke hau kana ni cukura ndangiuma na hau oke akome hau kuhe na main troops karu haria twari twakoragwo turi andu 70 banyuma ikama andu 70 na riu kuri aria makoragwo na kuria Ngara andu makiria ma 500 riu mathia mwibangite na ikundi na ikundi makoragwo riu kwina aya meha nikio koraga ni uguthi ugacemania he gacukura ge gukomete ge gaiki handu uguo githaku-ini kia nduka na ringi ugathie handu gakora ningi cukura ugukomete wi maria ingi nginya ukona ni mathondekete kanyumba uguo tari ka maratathi kaundu ta kau wira wanyu ni kuhanga irio wira na tene gutiari muhoya hoyo to uyu ukoragwo kuo ati tinde ugithia hau ngari-ini ati nipe riu kuhoya ndironire riu tene gutia hoyagwo riu njuri atiri na gatagati ka muturire wa cukura ri kwina no mukwendanira oro kuu mugukiaga kwendana niki imendane ya ndo cukura ci kwendana cukura matiendaga cukura urakora cukura mwanake arathi gwetha muiritu mutheru muno hau eni muiritu mutheru muno na ndangienda acio riu kwanza riu tondu haha muikarire ri muikarite ta andu maciaranirwo riu gutire hindi mungiendana haha ni guthukia base yanyu riu mathia kwendana na kuu na ni ugukora methete airitu atheru muno makamathambia kana okore aumire haria tukoragwo athie ta Ngara ona muiritu amuthambi ucio ni ari muheaga gia kuria kiki mahikanagirio kuu magakorwo me sawa na mariko magoko street-ini mariko magoko iria mekure na kimwiri mekure ni roro kuu mwiroreire matigugithie nao Riu gwithamba na gukiruta nguo riu ucio niguo muturire watuire ucio riu macio nimo maisha maria riu ndakoretwo njikarite riu riria Ngai agitharire riu mwathani uka guguthara atia ni warukemi wa nduta hindi wina mwana ugithi kuu ni ndagira mwana kuu wagirire mwana atia tucokerere ringi ni kwa sadangeire na muthuri wari mutheru muno muthuri ukumuruta ku ni angorire handu ngomete de wiki tondu ndambite ngeka uguo ngona kawira ngathi kuruta kawira riu riria ndacokire ndingiacokire haria twakomaga ndathire ngikoma de wiki haha kwi Simba Center hau Rugongo ngikorwo ni muthuri ngai mwega kairitu ngimena ni kwega muno kijiria ni nini unafanya hapa ngimena haha ni ho ngomaga kijia ndugacoke gukoma haha ringi ukangua ni kuri uri komaga athire akingomborera nyumba ingi cia ngunguni ikoragwo haria cia ngunguni ikoragwo ciari haria handu hetagwo Athuci haikamba stage ya ikamba Salvation na mukiro uyu ungi hau uguo he manyumba makoragwo hau agikingomborera no ni hakiri ciakwa citianyonirie ati ni kungomborera angomborera nyumba hakiri ciakwa ri kuringana ni anjirire ni akuhikia kawakihikio ni ihenya atia nawe riu ri ni ukwa kuhikio na ihenya na wao ni nginya uri komaga nyumba na ona wacoka kuria nja ugukomoja we wonete maica ma nyumba na nduri no uti mundu thuire kuria urutigane akiaga ni ngimwira ahikie na to ni ndaigua ata ndi muiganu wa kuhika ri tari na miaka 17 ngihika ndahikirie utuku umwe ati utuku umwe ni mathaa tondu gwathire atia atigire hau anjagania gicoka agithii
agithi hindi we wicukura hindi yo ni ndicukura no no yanjira riu guku ni gwakwa anjira ke ngugirire gacai njuke ndokire riu hindi yo arakugirira gacai guthiete atia anjirie guku na ni ndirambite kuinukia indo cia kuruga reke ngugwethere gacai unyue njuke ni ambite guguthambia uri thamba thaa cigana kurathaka we na mo megwikira thuti arume ndakwira li arume muthenya utuku koguo ndugetigira andu menda thuti kwasa no Nairobi ino matheraga muthenya uguo kamona uguo nginya no mweherere bara uguo tondu urona ta kurugamitie ngari na hau no gwakinya utuku magarũrũkaga magatuĩka kĩndũ kĩngĩ niĩ ona njũĩ cukuraria oru biũ nĩ arũme aya wonaga atheru biũ ũrona me Nairobi ĩno tondũ matindaga makĩhĩtana na tũirĩtu tũu ũguo tinda makĩhũra kona gũtangĩmenya arũme nĩ oru angĩkorwo atumia mathiaga kwĩyanĩka mĩĩrĩ yao ũgakora mabangĩte raini metereire arũme moke na mũndũ ũcio ndaramenya atĩ ekuonanĩte na ũngĩ na mũndũrũme agathiĩ na akamuoya na no kaona mũirĩtu arugamĩte hau netereire customer na customer ũrĩa nĩ mũndũrũme na nĩ mũndũrũme wĩna mbeca tondũ matingĩgĩkoma na andũ matakĩrĩ mbeca tondũ nĩ kwĩyendia marakĩyendia marĩhũ twĩtĩkie arũme nĩ kĩndũ gũtarĩ rĩu arũme hau nĩho tũrĩ mũmenyage arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria ciaragia ekwendia mũthĩ na nĩ ahenetie ũngĩ na ndangĩigua thoni ena mũtumia atigĩte nyũmba na rĩrĩa mwenake agũkwĩra ndarĩ ũngĩ atĩ nĩ wa mũmwe ũrĩa anyita ũhoro ndĩranyita metha wĩna ũkũingĩria ũhoro rĩu ũguo arũme merirwo nĩ rwamba ti niĩ ndaigire nĩ Gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndaigire ingĩigire arũme nĩ njegeni rĩu ũgũcoka ũkuma ũkakuoha kĩremba rĩ rĩu ndoka ũguo haha ndĩroka gũciarĩra rĩ ti hora-inĩ ĩgũka ya kĩremba waciarĩire kũ gũkũ street-inĩ o icio ĩno niĩ ndaciarire mwana wakwa agĩikara wiki igĩrĩ atarĩ ekĩrwo nguo ĩni tondũ warĩ tondũ ndiakĩrĩ na ũrĩa ũkĩnjiarithirie rĩ nĩ athire mwana wakwa aikarire wiki igĩrĩ atarĩ nguo mũndũ ũrĩa wamũgũrĩire nguo ya mbere nĩ mũtumia wĩtagwo Mary Nyambura wathomaga kwa Warũkemi na mũtumia ũngĩ wĩrĩga kũhurũka arohurũka ũhoro etagwo Waeri mathomaga kũu kwa Waeri kũu kwa Warũkemi rĩu Warũkemi mwarutana nake kũ nĩgetha akuhe kĩremba Warũkemi mekaga ũguo kũrĩa taũni tene rĩ gwatũraga gũthiagwo kũinwo magagĩũka handũ magakĩamba magakĩina magakĩendangia kaseti cigana ũna magathiĩ harĩa hangĩ niĩ ndatũraga ndĩmaumaga thutha na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgũtha mũigai wa Njoroge ĩni rĩu makĩina haha OTC rĩ niĩ ndĩ hamwe nao makĩina harĩa Marigiti ndĩ hamwe nao magĩikũrũka haha Kĩanda rĩ rĩu OTC ndĩarĩ harĩa Kĩanda hau muga nĩho OTC OTC yarĩ harĩa rĩu he supermarket hau nĩ Jake Njiru ti Jake Njiru nona harĩa he supermarket ĩno ya kiro ĩno ya tene rarĩ ya Tusker nĩ Maathai anga nĩ Quickmart hau rĩ rĩu kĩnyũmba kĩu gĩtiarĩ gĩake hau hatũraga hairigĩirwo na mabati hau rĩu nĩho harĩ OTC na hau nĩho mainagĩra mauma hau magaikũrũka harĩa Kĩanda rĩu harĩa maina wa OTC akoragwo magathiĩ hau mauma hau mathiaga Marigiti mauma hau mathiaga kũrĩa Macako thĩinĩ rĩu kũu ndatindaga ngĩũrũrania nao tondũ nĩ ndĩheo kĩndũ na wĩra wakwa nĩ gũbanga kaseti yaina rĩ ngaheo bairũ ũcokie thutha na mationa nĩ cũkũra hĩndĩ ĩyo ndwĩ rĩu rĩ nĩ tũikarire twamenyerana nao niĩ reke ngwĩre niĩ ndiũĩ kũhoya ti ũguo andũ atĩ marauga atĩ Mary wĩ mũhoi mũno niĩ ndiũĩ kũhoya niĩ ndatũraga ndĩyethagĩra mbia na moko makwa ona hĩndĩ ĩyo ndĩcũkũra niĩ ndĩrathiĩ ngatwarana na Warũkemi anjĩhokete aheaga kakotoni ahunjia
ngathii ngiururagia riu ni muhothi Cotton ngathii uguo ona ni maikia tubeca ngamenya mucara ni mumata umuthi no ndu akia gwibanga na kanyamu asa ndioyaga asa we ura tukwendu ngi no reke ngwire muthenya umwe uria ndekire muthenya umwe ngihuta muno na ngiona ni maikarire muno haria na ni makinengeraga Cotton ngithiurukia oguo ndathiurukirie ndathire thiite ukiona na muhothi tukiona na Sunday ndire thoni ndathire o haria nyama kimaninge makiina ri ndi ukureo hindi ngi eni ngiurio te urathire kuna mbia nindiraarire tora riu no amia ona ndiarite ciothe nikuona ndonire ni ndahuta ngiona ni cia kinyo 500 uguo ngioya 200 ngithie na hau ngigura maria maigana matatu na migate iri ngiria riu ngiona atiri ukinina migate iri ngiona atiri wona ndacoka ri nguga nyumako na mbeca ri kana hotheirwo icio na to nimekuonete ndire ho ri ngimenya haha hota kukanjukiriria menya ndigucoka we yumagarire kona na Sunday wacoka ukakuohokire bari hau ni hindi yo raini yoka ya kiremba ri raini ni yoka dau ndiagi uko hau uguo no woka na raini watwikire atiri ni ndi muini muno tondu nyonaga riu ri ngagithia hau ngakirugaruga ri uria kigoco kiagirire weteririo hothithie kiribariba hau kwiribariba riu hindi yo ndina kana riu ndirakaiga haria ni ngamba kurugaruga nginya ngariganirwo ndina mwana riu ri warukemia kiona uyu ri mundu uyu ni ari kindu thiini wake kwina ungai ukoragwo thiini wake riu nie niguo ndacokire ngikiuga atiriri njohai kiremba nini ndauga we niwe wiga raini ni ima woho kana na we niwe yoka nawe raini nini ndaugire ngimera riu ri ndiraigua ta ndi mukinyu waku woho kiremba kiagirirwo hau giatengereirwo faster ngigurirwo ici igiri ngiumbwo kiremba mutwe kuma hau ri ngituika mukuri ukiro no atuika ndungata ni ukurutura igongona ria kuoho kiremba to mahoya maria makihoyagwo mahoya ma kawaida to ndira kumenya aikono wekiru igongona ria gwikira kiremba ona ria kurutwo gikiruro kakwe igongona rikiragwo ria kiremba mundu ohagwo ro kiremba ro uguo kanju ni cio irutagirwo magongona ti kiremba ni kuhoerwo kihoyagirwo gacoka ukohwo ni urio gukuoha wero ohiro kiremba kiohagwo ni tondu wa ki kiremba ni tondu wa kuhonoka muhonoki mukurino riu no oho kiremba ni ukurumiriria ndini kwa Rukemi ni ndurite kwa Rukemi tigane riu ndirokirio uguo ngiregenyuka ngitigana na kuori ni matuko makwa mothi ni ndatura kwa Rukemi na kwa Rukemi ni kuo ndoneire kirathimo kia indo iria ngwiraga ndari nacio wacoka gutigana na Rukemi niki aikuru ku ni kuona kirathimo ri wakiuma ku niki tihika riri ni gucoka hike ni hika riu rihika ria kuhika rigutwara ku ona gutie kundu tuguthie mundu akihika ndakiamba kuhorera riu riu Julia riu ndi wathurie ri ndi wa Jesu na ndi wa muthuri riu ri wahika rigu watigire guthi kwa Rukemi churi ni atiri we tondu wakiri muhonoku ri no kuhokire bari na no mutaratara wa kanitha mundu ungiora muthuri athia akira mutungati na gekohikiri waregire gwika uguo niki atiriri ngwiraga wega ta wega ati nie ni ndahoeirwo ni twekire uigi wa kuhoerwo twekire ndirenda gucoka na kuu thutha ndwagicoke no tacokerie kiuria kiu nigetha tumenye kiremba giaku kana gikoretwo ki genuine riu ri we na thina wa kiremba kwanyu ni kuri mukurina kimwe wangurire riu Julia atiriri kimwe wangurire ati ni uraturwo ati ni ndirakiruta oya na ithu tiwe wendaga kunjuraga guku ati riu ndikarutage wira riu ri Julia atiriri kwa Rukemi ri riu ni mugikohikira mundu waku ti kwa Rukemi mwekira hiki ku kungi kwa utungatiri ungi ndi ora kere mukurino ni mukurino na kimunyitithania na nikio tarari na betera ikagirwo haya mukurino urimo ucio twatigire riu ri
Ukiingira kihiko-ini uragitirikana na kihiko. Kihiko nginya haria kihiko kiranginyirie. Kirandiga ta mundu muguyu. Nginya hindi urambiriirie kuba urairi kurubara. Ndakwira. Atinde kwale kihiko. Haya urarubara. Ndahorera. Ndahorera ri ndoko ngikiraga nguo. Ndekira nguo ningi ndirerwa cati go ucoka kanitha-ini. Ningi ri kanitha urande. Riu njuri atiriri tondu athuri acio magwitire athuri a gitio ri na magikwere mekurugama nawe ri ureci niki kiagirie marugame nawe tondu ni athuri a gitio. Ndingimenya tondu ndikiritwo gitumi. Ndingimenya ndui mundu ni eragwo atiriri ni tuga tutikurugama nawe ni undu wa itumi itiganite no riu ndingihota kumenyana ndingihota kuga uria gutari tondu gutire gitumi ona kimwe nie ngihetwo na gutire mundu uri we umiria kuga atiriri twaregire guteithia mirindi tondu no tondu hindi iyo riu nguhonokete ngarikira tondu rikara ndwokire haha woka haha ukiuga ati anga ni wacokia nguo no ugicokia nguo tukigeria gutara nduguthikiriria ugicokia nguo no ugithondeka igongona ukinjitira mbeca ukirega ukameraga uguo ukiuga aca aigire I'm saved. Ndi muhoroku. Nginengerwo mbia ngauga ati no riu ri ndari one condition ati nengerwo mbia njikire nguo nyandikwo wira. Nguo ciake nicio ciatumaga wone wira. Nari korwa Ngai ni ndekiri uguo. Aca nawe twakwira uguo ni waregire gutuigua. We nduigua mukui ndaiguaga ciigamba. Tamakakai ni gukua ndakuaga. Riu ri ugicoka ugithondeka igongona. Githondeka igongona rirandekia no ria kwari okitwo goko nginya ni mbia kai mbia ciari ku njui kuria cia comoki haria mbere ndukayonaga mbia kuu kuria herigere-ini na riu gutikiri andu ri angikorwo andu maikarite haha ri batange riu andu aria mari kuu ni Karangu kwanza ikarite kona mathaa mao ikarite o hau atumia ngieri ana guku mwihoko nao magaikara hau gatagati riu ndi haria mbere riu ta riu ndi haho waingirire naki maguru he undu kwenda story henaga ya barathi guguthia ati hindi ya barathi barathi tio ndakingirite nayo hindi wengi akaba hindi wengi kwari ukiringithania igongona na riri ingi niki gwathiite kwari kwega tamaka hindi wengi kwari kwega ona korwo ndionire andu aingiri kwari andu na kwari ni ndonire mbeca hindi ni ndahotire guteithia ciana cia cukura muthenya ucio ngimagurira pampers cia ciana ngimagurira sanitiles ngimagurira indo nyingi muno ngicoka ngihe atumia 70 mundu mituiriri ya ngima na barathi warutite kuoya kuingira nayo barathi ona ndarihirwo ni mutumia iho murata wako no ndio kana arehire na makoro tondu uria barathi yajo tondu barathi yakoririe no ni njui to ni anyendete ndangindihira na makoro barathi yo ni inegene iguire kai barathi tendaga inegene tendaga inegene tondu ona ni ndireciritie njike igongona ringi thie ndi na ngita iguru wa barathi ngihuraga ngita ringiinaga nigwathire atia ciana ciokire icio cia cukuru barathi guguthia atia ni ciana cia cukuru ciokire riria monire ngingira ndi barathi iguru mama yao barathi ndiri yaigua uguo na umenye tondu ndari horo iria nene itagwo arena riu barathi yari ingirire kuu thiini gatagati gaiti ithiuruke uguo nigetha ithie ndware haria mbere wari wingirire barathi nginya thiini akiriguo ndaingiri gwabangitwo tondu ni gukiiganira horo iyo ni nene ni gupakagwo nginya ngari ni horo nene muno riu ri thiite uguo ri ndi haha murango-ini gugituika rwimbo rwikirwo rwakwa rwa kuingira rwimbo rugikirwo nona uguo rwikiritwo ciana cigiuka ikiugaga mama yao barathi yagarũrũkirie kuo kwanza yoire maguru mere iguru we iguru we ikinjika uguo ngimenya nawe ndiroma nawe ndukundungumania guku igika atia ikioya tuguru ikiuga riarakara igika mutu uguo ikioya raini ya gucoka ikangwire
Igukuite. Riu ri na uyu ndereba wayo ri ni arera aya atiriri mutikire barathi ndiendaga inegene riu ambire guthi kundiru na aya makire nigetha ihorere ndaramenya nayo barathi ni guthii tuthiite ya gutwarire nginya ku etagwo John ndaiguire John ona guo John yete ya gutwarire nginya ku oro sop na igongona riku Bruce Spring uo gwatire riu ni gwetha nginya ndiuma kiria ndiuma fair ndiuma na mbeca wamerekereirie thii kwika atia na irathie ta kuguruka iragethi makeria ma uria ngari thiaga alafu irathie na iragera wrong side omenya andu egera guo ngari cia guthi Nairobi agerire mwendo no mwene ndicokire kwena barathi mweneyo ni amekinyirire ni nani ri ni ndaya haria yahumukire haria oro zobure ngiuma ngeimba nduthi ngigicoka nayo riu ri wendi yo ri kiremba kihugukite gikundo ki haha thithi ndari na makeup mwena uyu ri ni virire tondu kuma na mbura arabu ndakomeire mbarathi uu ngimenyita ngingo ngithonga nayo amenyere tuthio kuria urithie John we ndiwe kuria urandwara riu ukiringithania igongona riu riri successful gukira riri muno makiria muno nikio ndirakwira andu aria anga matari ahonoki me wendo muingi muno riu ugicoka riu ima hau urathi kigongona kia Good Wives ndirathie riu tigukionania kuria magoti wa ihu magitarwo akirago ni wale baugaga we mutaranĩrie ndukamake riu ringi kirwo atiriri tondu iki we mutaranĩrie rimiri tonya ku nari ku na gugithie wega next time no atwire maundu maria mwarutirwo tigacoke gucambia thuri aigua na ndienda ngwaria ng'ano icio ndukaracambia thuri haya riu ri tukibaha last time ri twatiganire wambie gwikira nguo cia jeshi riu ino ata ino urokire nayo atia okay riu ri mu jeshi ri ndakorirwo ndauma height nikikira to gwikira kuigwa ubete height ndakoretwo mwiroreri ndauma height ndirona atiriri kuria tutinakorwo twarihwo mucara ndirona wona ndaikara na nguo ici na tutire na mucara ri ni tuguthinika na ciana ni ikurarira na tha ici ri turorete gucokia ciana thukuru ndiracora ta mundu mugi ndiramenya miri etha ngita ona wauma height no kuririo ndamenya atiriri iria cikarage haria ni ndikiraga uniform thiku cia wira ngakiruta wira wa gwetha contact no riu ici nacio cia ngita ri ndikuguma waya ri ndamenya atiriri ngathia ngakeinira andui tugakiona gia kurio ni ciana tondu ndiroririo ndirona mathina maria ndina muri kaba riu tukigianaga na maya mangi no tutigirire atiriri gia kurio ni gia kioneka riu kai nikio uranyona riu no ngita urikaga atia nayo ngita teno riu ni wanjita ta kuria nona ta uria wake nengeraga tubesa turia gakiina magakigura migunda na waigori naga nyimbo ciothe ndi boro ku favorite yaku nyimbo ona ngoni wa muthungutho ikuhiuria tumarinda tati tuinire rumwe Oro yake na kayuria tumarinda oro yake no kayuria tumarinda uguru tuinire rungi kibungo nari to kuhiuria marinda haha rwimbo igua rukenagia muno rwimbo ruria rungenagia ni rwa mundu gwitoria Kariuki wake arutara na nie ndire ndirahota gukorwo ngikatiriri ngihura yani kuhura ngita we ruina gwate rwimbo ru ruria ruina gwatiriri Nairobi ino nikiawara ngore nyingi mahuria-ini ru ndirageria kuhura ndirageria kuruhura no riu ri ni uri kuhotete kuhura kuma wambiriria atiga ndiari roi na ndiari mugunda no ngita ndahuraga ri hero
Umenya he undu ubati kunyita ngite. Ukanyita haha nguonie. Gaka niko number 1. Gaka niko number 1. Enyitagwo atireke nguonie. No uyu renyitagwo ni tanyita uguo. Kioi niki. Eno niyo number 1. Haya. Iyo ni 2. Eno ni 3. Iyo itagwo C. Ndukihure. Iyo ni C. No iwe. Haya. Tuine rebota wiko maedia tuthie cerehe. Tuthie tugakene maica no maya. Tuthie tugakene maica no maya. Ino urahota? To undu umwe. Kaugaro. No igethu kiwanyoka vino kuhura gita. Niyo ikuhura. Ndimwire agwethere. Na ne guthie interview ko. Nduthi interview kwa githu kinene gugutariria na guthie kuhura kiria. Riu njuri atiriri ni ona to gwithitie dini ya Gikurino. Ni njuri urarakara ngikuria kiuria kiu. Naki. But riu ri ngwika atia na umenye andu makwita Mukurino. Naki na thina ta ngoma riu thaa ici ngiambiriria gukira haha uguo mukiambiriria kunjoya nyumba ni riu we ndirora ta riu kwa muhiano ri muthuri waku ni rutite kiremba. Nioi na ni anyonaga. Kai mutonanaga. Riu tuonana eki atia. Tuonana eki atia. Njira. Ena family yake na ni irari. Iwe yaku kata miroraga. Riu tigana icio ndeto. Ketwari uhoro uria tungika tuone mbeca. Thaici. Na ndugatindanire na dini anga Kurino anga mekirie atia. Kurino ndiaga. Tukanatindanire na Mukurino. Okay, mafansi maku mawete uhoro uyu na njira ihana. Na njira njega muno. Na njira njega muno. Uona ni ndiramagwithia muno. Tondu maranyona njikirite mubuto ngihura ngita. Ningi makanyona ningi sande ngirugaruga kwa Warukemi makariguka kwa Waguruka. Warukemi ni urutite kiremba. Nioi na ni ndamwirie kwanza anyonire riria twari haha ndaposti mbica ya mbere akihurira kinjuria ndikimire witu ningi ndirakwaririe utigane na nguo ici tweterere Ngai. Ureterera Ngai uriku? Ngimwira ni tugweterera Ngai baba witu no riu ri ona tukimwetagira reke turute wira. Neikarire budo rero neikarire. Ona Ngai arenda mundu raruta Ngai enda mundu wina kio. Turero ithayo itikona kindu. Eni. Riu ri mafansi maku ni moete uhoro na njira njega. Muno riu kire itari ndirona ni mawira ndiraheo mawira. Riu o mathina maria ndirari na mundirio na mona tha ici makingia tondu ndire ndirona wira no tha ici ni ndiramenya atiriri kwasa ingiona wira mundu ungienda muno ni ona ti kuheo mbia heo tu wira ndi urute haha neno ngita ongibundithagia wenda twikire kijesi no twikire ni manyone mbia cia kwamba kuriha mathiri. Riu nyumba ndirahahurwo rucini na hwaini nitukuhinga ngaigua ta nguguruka. Ugira kiambire urihe nyumba handu ho kigure ngita. Eno akiri weretha. Atiriri. Nderirwo atiriri ni mutumia ungi. Muthuri waku angiuka akurehere mutu nuthu ri na ciana ni ikurarire ri na muthuri ucio akuria nuthu iyo wiki ri ungiamba kurugira ciana itigakue. Ngimwira aca njagirirwo kurugira muthuri nuthu iyo athie agethe kiro arehere ciana tondu riu ndahe ciana ri na ciana itingithi gwetha ri muthuri akua ri turikire agirwo. Ndinanyita analogy ati mundu akuririe atia? Anjirire atiriri ni ta kunjuria njuragia kiuria akinjuria atiriri ungire muthuri waku kungikorwo kwina ng'aragu muthuri oke akurehere mutu nuthuri na ciana ni ikurarire ri ungiamba kurugira ciana kana ungiamba kurugira muthuri tondu ona muthuri no egukirarire. Ngimwira ngiamba kurugira muthuri arie tondu arie ri kuwe gwethete nuthu no one kiro no kena kiro na turi ithuothe no ndahe ciana ri riu ciana ikore ihone irimothe guku ithi akue turikireherwo nu riu wega ni atiriri ni ndona mbeca ingiuga ndihe tha ici thiri uria ndinaguo wa nyumba ri ndungithira ni ngiri icio 17 cia ngita bado ngutigwo na mathiri riu kiria gigutuma ndihe icio 17 na ndihe ingi icio ingi ciothe ci iguru ri ni ngita
riu kiria ndirenda ri ngita ino kumihũthĩra atia ikuruta wira urabatara kuruta wira uriku ndukihoe mawira ni mawira korwo ni kugathĩrĩria mĩgũnda ona thimũ icio gathagĩrĩria ngatinda hau ngĩmainĩra kuria gwa Phone Praise Kenya ni mangĩkĩhe wĩra rĩ ngathiĩ hau ngamainĩra rĩ na niĩ ndigũkĩũria mĩkĩrĩre niĩ ndĩ wĩra rĩ ona mũndũ ũranĩrĩra nguo gĩkomba ndanjĩte hau ũguo niĩ ndinde hau ngĩmũhũrĩra ngita ngĩtaga agũri ũkai anengera ngiri ciake 5 rĩ na ithe ndiragĩtirũra mathirĩ ũguo ndagĩtwo harĩa mũgũnda rĩ tigũkĩenderia andũ mĩgũnda tukĩmerage mĩgũnda gũkũ ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga rĩu rĩ twamera ũguo rĩ ngakĩnengerwo kĩndũ ngatindĩka thirĩ kana mũrage wa modern furniture mũrage nake ndĩmwaragĩria haha gũtinda agĩthekia handũ ahe wĩra mũrage ũhe wĩra nĩ tiga gũcoka gũtinda ũgĩthekia haha niĩ mĩtheko ĩtarĩ na kĩndũ ĩrauma rĩ nĩ tũkũranwo nĩ ndĩrenda uge horo mũndũ ngĩenda gũkinyĩra ngĩũkinya na njĩra ihana atĩ na wari mafans maku me harĩa ndakũhe opportunity marĩrie okay mafans akwa reke nyambe njarĩrie andũ aya a Ngũgĩ wa Karanja inyuĩ mũkoragwo mũkĩtũkinyĩra kũhĩtũkĩra channel ya Ngũgĩ wa Karanja official ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ mũnyonetie wendo mũnene mũno na nĩ njũĩ nĩ mũnjĩrĩte kwĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnjarĩria kũhĩtũkĩra channel ya Ngũgĩ wa Karanja makanjĩra hau rĩu ũrangĩire mĩrĩgerera ho rĩu ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ hei wĩra niĩ ndute wĩra ti wĩra rĩu ndĩronire hau atĩ ngiuga oi ndeithiai hei andũ marambĩrĩria kuga ũkĩra ũthiĩ ũkarute wĩra na nĩ wĩra ndĩraruta ona hĩndĩ ĩyo no ngita ndĩramahũrĩra ngĩmera maĩ rĩu rĩ nigetha ngĩhũrage ngita ngĩrutaga wĩra rĩ kamũtangĩhe wĩra we wĩna ona nginya wĩna saruni hau ndũnjĩte wĩna birthday ndũnjĩte wĩna ohiki ndũnjĩte njĩtai na niĩ nĩ ngũruta wĩra na ndikamũconora ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũhoere Ngai tondũ niĩ na mathirĩ mandindĩkĩte ngaigua ta ngũgũrũka no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia mũno na maũndũ maya mothe nĩ megũkinya mũico ũngĩenda kũnginyĩra niĩ nĩ ngoragwo kũrĩa YouTube Mary Hezen Ndung'u official no ũndore kũu subscribe-rai kũu ũguo na mũtige mwaraiki mũcoke mũhihinye hau ka notification mũcoke mũndigĩre ga comment na ũndũ ũcio nĩ ũkũngenia mũno tondũ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũthaka rĩu ningĩ haha no honeke ona mũndũ wĩna mũciĩ wake arenda gũikarĩrio hei niĩ nĩ ngũikara rĩu ona nĩ nogire nĩ gũkombora kamũira Ngai akĩhete gwakwa ũndũ ũrĩa ũngĩ wenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0722 854429 thengio nĩ andũ arĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire thengio nĩ inyuĩ mũrangũrĩire ngita thengio nĩ inyuĩ mũhoyagĩra thengio nĩ ũteithio ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire naguo Ngai witũ aromũrathima ona andũ angĩ mandũmagĩra indo ciao na matitindaga makĩhũrĩra ona ndimenyaga nĩa na nĩ maheire indo ciao Ngai amũrathime na amwĩke wega namba yakwa nĩ 0722 854429 0722 854429 Mĩrĩ wa Njikũ thĩinĩ athamĩtie kanua yothe ĩrameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu na niĩ no ngorera harĩ Jesũ orera orera harĩ Jesũ orera ona thĩ ĩno ĩngĩmena ndingĩmaka nĩ aregire Jesũ mbere yakwa tondũ nĩ yakũninwo ndingĩmaka ĩre ngoro yorere harĩ Jesũ orera orera harĩ Jesũ orera orera harĩ Jesũ. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. We wish you the best thĩinĩ wa wĩra waku wa ngita na ngita nĩ njega na thank you kwĩ mũndũ ũronire agũkwetha na akũgũreka ngita ĩno. Nĩ thitima nĩ thaka mũno by the way. Na nĩ raka na iki ĩno. Wow, this is very serious. Na nĩ gũkĩharũkio kĩrĩa na gũkũ ĩnĩ nako na gũkũ. Okay. This is very serious. We no imakira we no wakira mukuru wa thina riu. Nĩ ndaomoka. Thina uri wona kwa neighbor. Nare korwo mwathani waigua na ũhingĩrie. Thank you so much asante sana gũtwara kũrĩa gwa Phone Praise Kenya. Nĩguo.
Ona mũndũ tagwo John wa Phone Place. Phone Place Kenya mendagia gathimũ kega. Ũngĩenda gathimũ ya Samsung, ũngĩenda ya Tecno, ya Kim, wathi gwa Phone Place Kenya, all things are sorted. Ũrathi kũu gwa Phone Place Kenya ũkamera wenda gathimũ. Tarĩu nĩ thimũ ĩrĩkũ wendete mũno? Nyendete Redmi. Redmi. Wathi Redmi ũkamera na ikorwo na mbeca ciaku. Tarĩu ũrenda kuoya content. Wathi gwa Phone Place Kenya no ũrĩhage oro kahora. Ona itarĩ mbia. Oro tarĩ mbeca. Ũkĩruta ũnengerwo thimũ yaku, ũrutage wĩra. Warĩkia rĩo kwagĩra thimũ yaku, ũguo nĩguo Phone Place mekaga. Ũgĩkinya handũ mbeca ciaku na nĩ ũrutĩte, na wĩigua no wende gũcokeria, no megũgũcokeria mbeca ciaku. Kwa Phone Place Kenya marakwĩra nĩ wega ũthiĩ kuo nĩgetha wĩgĩre gathimũ kega. Na we tũrakwĩra advice nĩ hĩndĩ rĩaku rĩa gũcharge thimũ yaku na original charger. Tondũ wa charge thimũ na charger ĩtarĩ original, thimũ yaku nĩ gũthũkia ũrathũkia. Na nĩkĩo Phone Place Kenya marakwĩra nĩ hĩndĩ rĩaku upgrade thimũ yaku, ũkona thimũ njega. Number 2, charge thimũ na original chargers. Number 2, makwenderia original phones iria thimũ ĩyo ngĩthione thĩna wacokio gwa Phone Place Kenya nĩ ũkorwo kĩrorero na njĩra njega. Phone Place Kenya nĩ andũ reliable, atĩ wagũra no ũthiĩ horo ũcio, no ũthiĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ, thimũ yaku ĩngĩthũka no mũtware magũthondekithĩrie. Ũngĩenda ku upgrade thimũ yaku no ũgũthiĩ gwa Phone Place Kenya. Ũngĩenda kũgũra headphones nĩ ũgũthiĩ gwa Phone Place Kenya. Ũngĩenda kũgũra earphones ũthiĩ gwa Phone Place Kenya. Ũngĩenda kũgũra speakers cia Bluetooth, tarĩu ĩno ũrahũra ũguo speakers cia Bluetooth, wathi gwa Phone Place Kenya maũndũ mothe matuĩkĩte sorted. Ĩtĩkĩra gũteng'era kuo nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke gũkorwo me sorted na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩrĩ mega. Nĩ tũrahingũrĩra Mai Martha nyũmba. Ndirone thutha wa wiki igĩrĩ cigũka kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Kĩmende, na tũra invite all my fans othe a gwaka James TV mweri 6 mweri wa September. Twina muthenya munene muno twakorwo twina guothe muri family and all the people arĩa mukorwo mugĩtwĩrorera twakorwo kũrĩa gwĩtagwo Kĩmende. Gwitũ nĩ kũrĩa Kĩmende, nĩguo tũgakorwo ĩthirĩte, nĩkĩo kĩratũmire tũthiĩ kũu itarĩ kuo. Nĩgathiĩ tukahingũre mũciĩ ũcio. Nĩkuo hikĩte by the way. Nĩ tũkwenda gũcokeria Prometo Limited ngatho nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega mũno. Jimmy Kagoni, we thank you for Prometo Limited nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũruta wĩra mwega, gwaka mũciĩ mũthaka ũguo, nyũmba njega ũguo, tũgekĩra kabro, nyũmba ĩgakorwo finish ciao nĩ njega, matawa ma kĩrĩu, mũciĩ ũcio ũgakorwo nĩ mũthaka mũno na njĩra njega. Mũciĩ ũyũ twakorwo tũkĩo present mweri 6 mweri wa September, nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni, ũgetĩkĩra kũnyitana hamwe na ithuĩ. We ũngĩenda kũrũgama hamwe na ithuĩ, ũngĩtũhe kamũtu, ũngĩtũhe kĩ, ũngĩenda kũrũgama na ithuĩ in one or the other, namba itũ ya thimũ nĩ 0794308645. wĩtĩkĩre gũtwari, nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. Ũngĩenda kwa nĩ personally, namba nĩyo 0794308645, tũkorwo tũkĩaranĩria. And finally tugutige na Terrain Africa Properties Limited. Thank you murori wako tora tukumenyithagia nĩ atĩ Terrain Africa Properties Limited nĩ andũ moigaga na makahingia, na ithuĩ tugaga genuine and being genuine and being genuine and being genuine. Nĩ tuka gũkũ thĩinĩ wa tuka gũkũ by the way Prophet. Nĩ tuka office ĩno ya Saimo, na gũkũ nĩkuo Saimo agĩtindaga. Kũndũ kũru. Tũtikĩrĩ okiugo bono tondũ rĩngĩ rwakĩgira kĩ. Ona rĩngĩ nĩ ndĩ kũnja ndĩrahunja kanitha-inĩ. Na nĩ ũgĩthire gwetha content. Ndithire gwetha content. Kũrĩa macinani. Kũrĩa macinani. Ningĩ ũgĩtindĩra mũndũ ũrĩa mũraruta wĩra nake. Nĩ mũkũmenyerana. Nĩ mũkwaganĩria itĩo. Rĩu rĩ, ona kĩrĩa gĩatũma njũke gũkũ rĩ, ndoka na mũthikĩrĩria witũ nĩ egũtũgeithia na tũrĩ marĩtwa make. Anjĩra ndĩmũrehe nĩ tondũ nĩ agũrire broti gwa Terrain. Na ndarikana nawe warĩ ho ndakũhũrĩra. Nĩ wonyumaga thutha tondũ namenya harĩa ndĩ no gũkĩrĩa kagũkũ. Ona kũrĩa ti mũno, tohoro ũcio wa kwĩhokeka. Tondũ andũ aingĩ nĩ manjĩhokete. Karibu sana Prophet. Mũndũ anjĩrire ndũgacoke kũnjambia na irio. Wendo we wanagĩrĩra hau kũiga njĩrĩ twendete kagũkũ. Nĩ twendete. Na rĩu ndĩgĩtegagwo na kĩrĩa endete. Ngwĩciria ona ũguo araria rĩ, passing message atukĩrĩki haha tũrĩ. Rĩu kwa mũhiano rĩ, tũngĩtua gũtegwo rĩ, ta rĩu we ũngĩtegwo na ngũkũ. Na hiki. Kwĩyaria mwĩroreri kaba kuga tondũ ma nĩ ĩgatũra kwa Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ indo iria ingĩkũhinga. Ona ndona gĩtũhe rũgano haha. Ndĩmwĩre ti ng'ondu. Auga kana ũrĩa ga ng'ondu. Ng'ondu. Ndĩ ya ng'ondu ni. Ndĩ ya ngũkũ. No ĩmwe ĩgũrũkĩtie. Na ĩmwe atuĩte mũkanda kibati baya.
Rĩu thank you so much ugacokia ngatho cia mwanya tondu wa guka guku. Yes. Guku ni kugwatarina Africa CEO guku nona na gitinda na thuti. Karibu sana CEO, thank you. Ni tondu wa gututikire tuke guku na twikire content ino guku although no wera benefit. Exactly. At the end of the day. Ukigeithie roreri. Mwiroreri wa TV ya Ngugi wa Karanja. Geitha. Hamarĩtwo makwa nĩ Simon Mwangi, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Terrain Africa. Na ndindaga gũkũ. Twina Jane thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Jane Joy nĩ mũrori witũ atwĩragĩra kũrĩa mabũrũri ma diaspora. Matarĩngi. She doesn't understand Kikuyu. She's our friend and she has come here to correct her parcel. Nĩ taitũ ndĩkanĩmĩte taitũ. Afa githunguri ta hostwo ni prophet. Jenny ni fani witu na ni murata witu muno ni njurikana we prophet ni ngurikana ni hey twathire nawe na Jane tugithina kuria Matuki Vandini. I think ni mwaka uyu mweri ni wena akirumatiri na no kiuhoera anga moya maku ni macoko uragituhoire gwitu nyumba turaka no ahoera uyu taitu ciake twina cio gukirugama no theru no thinguri iria huthagira mundu nginyia njathikeri iria no athike no tige mitugo ri mureithire akera ciothe cia riu ri Jane twinake thiini wa gikaro giki nigetha ajira Jane ni wajita ajira njuke ndimurehe kuri Saimo nigetha ayire taito ciake maybe Jane tugeithie no tuoneire Terrain Africa ku abo tugeithie murega eroreria Ngugi wa Karanja eroreria ndaigua Gikuyu muno okay tudu na Gikuyu ni sana hego kai wambere nie ni ngoragwo ndiroreire uhoro wa Ngugi wa Karanja twetagwo mama wa murio na icio ndiendaga ni njenda kuhinyia na ndiri o hau ni hari o kaundu ndaiguire na ngenda gukarumirira na gukarumirira gwakwa nyihie ndeto ni maundu ta maya ndari guku mweri wa itatu nigo ndiragurire nigo twarirwo ni Ngugi tondu ndarirwo kaundu kau ngifuata Ngugi na kindwara kuria na ingiona Terrain Africa tondu ndikuona uria Terrain Africa magikorwo ngimamenya hatari na Ngugi then otoria ndamuonire through Ngugi wa Karanja na kumafuata gwakwa ni ndakorire ati ni ndathire na ngiona mugunda ni mandwarire na githigiona mugunda ukingenia ona no kono mwanyonire ona mungirora na no twekire tafarire na ngikiona handu ni hega na hakingenia na ngikia tiri wakwa na ngihoerwo ni murata we witu wetagwo Mali Safi kana muthungu muthini oro gigatiriri ugiga muthungu ranjarire kira uka Afrika aguka nayo gaitua ndathimira muthungu ranjarire kira Afrika ri no ni kumashiri hora akiona akenda kamake ni brother yakwa na ndingikienda maundu ta mamake no muona ni black and white no akiona na hati undu hangi ukanona hati kumeria kanjoiria mberi so imagine mieri higana twari April June July riu na riu mieri itatu tu na ni wega tumwire taito ri niwe wacererwo gucigira citurite guku wabici ino ona nigo ndamerire matiga kiondo ndicikare majikarire nacio njuke ndiyoeranie mwenyewe tondu niwe kwina andu mangiciria ati ni kuruga turaruga ati tititwa ria Jane kendimonie na ari igiri you can see ni kwina andu ngimiga ehe mundu ucio ni riri ni gu scriptite ati nigetha uguo ni stage managed iyo ni ya Jane ona ni roritwa kahari Jane na mutiga kiona nicio kenyona ni ro igiri tu nigetha mndu kaiga ehe ucio ni mundu rehetwo hau ati anga nigetha oneke ati anga ki
is because we want to remain truthful to you. Nigetha hindi wamenya waikara wina Terrain Africa ukamenya ati ni kuga. By the way, Terrain Africa noyo kambuni ria thiini wa bũrũri witũ wa Kenya, especially no thiũtĩrie ati wagũra mũgũnda title tutithia project ingi utahetwo title cia mũgũnda ũcio. It is the only company thiini wa bũrũri witũ wa Kenya ati matithia project iyo ingi, na gũkũ gũtirĩ mũndũ no na agĩkorwo wĩ hau no complain ati ndũrĩ waheo title uga na nitugaga ũguo no koguo nitukwenda Simon, that is a very good trade ati wĩgie ndũgathie project ingi tarĩu title ĩrĩa tarutĩte no cia mũgũnda wĩtagwo Barista Garden na nĩ tondũ nĩ ũtigarĩte broti cigana ũna ũkĩrĩkĩrĩria ũguo tũmanengere broti ciao. Are you happy? Not even that. No, me already kidding. When I talk to you guys, the first time I see the whatever interview, whatever, the following day, Simon Twekirate, without knowing each other, what did I do? Book blood. Wow. Mahoya maito. Na nduamuonete, you know, that is God, that is God. Na rĩu rĩ hena promise ingĩmekaga, you know, when you buy 4 you get 1 free. Weri wagũra inyarĩ nĩ waheirwo ĩmwe free. Nikose nife. You know, we want to believe nigetha rĩrĩ mwĩroreri akamenya atĩ maũndũ marĩa mothe tũrakwĩrĩra twĩ haha rĩ nĩ ndio tũngĩhota gũkũhingĩria we mwenyewe. So are you grateful no wake na you know atĩ no wĩrorere andũ kuma nja ya bũrũri no wĩkorete indo ciaku no acioya. Yani amoni sija Toko maici umite. Ana atia. No mutigecire na wakanitha uguo muramuoya haha. O ne aguka nayo. Oh no, agotha. No akora na tweza twaka. So we are so happy ati you know Simon ngwenda gucokeria ngatho and you prophet you know ni twiraga andu ati guku gwitu woka if you are looking for genuine people come to us. Yes. Oh, tu no gutukwenda guko na we kuja ya bũrũri and you think that twina mũgũnda etagwo Barista Garden we kure kundu gwetagwo matu mita magana na kuma barabara main highway broti ni cia mũigana wa 50 by 100 broti icio ci thondeketwo nĩ Terrain Africa magekĩra rũthingo rwa thitima magekĩra kĩhingo magagutura barabara kũ mũgũnda gatagati ka barabara kũ gwĩkĩrwo matawa tingano tukũheaga no uke tũgũtware ũthiĩ wone ni akugura mũgũnda. Can you imagine ati mũgũnda ũcio nĩtwendetie 70% ũngĩtĩkĩra kũgũra kĩa mũthenya wa ũmũthĩ you are guaranteed ati nĩ ũgũthi kũndũ andũ marĩikaraga wetha handũ ũngĩikara na broti wenderio ciringi 350 na ũngĩgũra na mĩeri 6 300 it is as easy as that. Ati wahũrĩra thimũ na tugaga atĩrĩrĩ hũrĩra CEO direct tia gũtinda tia bonotana makugera wabici hũrĩra ũyũ direct namba yake ati wahũra thimũ kuigua ni Simon ũyũ nĩ mũkwari nake nigetha bwarani nake 0713 64 22 21 wanĩri na Simon angĩkũriba wabici-inĩ rĩ no ũhote gũthiĩ wabici-inĩ. So what do you have to say Simon? Ni undu wa gukorwo na ni mani trusted matanjui no na Jeni atumire mbeca tire thura yo no Jerumani atanjui burotire na ite wan ile waigire ndamahe ni ngumatuthurira mai for free ni undu na ni wa trust na acio marauga ni kwiyugithia ni njira marketing ndaugira thiini wa kamera ino ngumatuthurira mai for free burotire na ite Boko Barista ni gututhurira mai you know hau ni hega so kugu korwo kwina mai kwina thitima kwina barabara uguo na hikia jema ni kou thiini. It will be so beautiful. You know prophet ikrete net twikane atiriri nitukenaga tukirira andu na makon you know aya ni mafansi tu matutrust mono and then tungima disappoint by the way tutigagerio nari kumu disappoint no nginya turutanagirie hingo ciothe. What do you have to say when wagiathanire iguru rikiharuruke na niria harurukire utikindu kiega ta muhunjia hoete kindu akona answered prayers. You are right. You know no hoere mundu ucio kione ni atuika disappointed but now to see that one project to show it tukona that customer ni moka ni me commit and more na kile twamerire it is such an honor tukimenya kambuni ino ina waragania so we appreciate that na kuna iroro raruta na wathiĩ ũgĩka atwona mũgũnda andũ mageta indo ciao you will go far. This now shows how trustworthy this company is. This is the yes yeah
utie ko uthagia uguo Muthungu ni aririkana gwao ti guku. you see Yes. tondu utie tukigata atitogo okiria akionda ndamuwe riu ona maybe arari kigeranio ni uyu tondu ndamenyaga tondu mundu agutumira mbica mutionanite oya gutumira mbeca ndonete nginya kundu muramwenderia mugunda na riu niagia na title deed yake that is undu mwe tungirahira Ngai and ukinyirio hau the English company ngai ni kumirathima and your projects riu no andu ni megukwihoka gitondu is marua ni title deed. Ni title deed. You can see by your own eyes. Na nekora mako confirm maritwa na ID ciothe ni gucirora ciothe. Tugakira Ngai ni wega na turagi kwira ona he mwiroreri hau ukiri tondu kwiri ikendetio 70% gatigara 30% ugo ni kunania o barista kuri na boroti tigari ndugitengere na hetu heka tugu celebrate ha nawe the God have done it. Niguo. Yes. So thank you so much. Do you have something to rekererie namba ya wabici nigetha turekererie? Niguma he namba ya ofisi na ndimaririkania ati site visit tuthiaga o muthenya riu o muthenya tutwaraga andu itu na ndimaririkanie bado mugunda uria wa Joska ti muthiru twendagia kashi 650 no tweci andu kumahe offer ya August tukumahe offer matuhurire namba ya ofisi 0784 355 161. Nikwenda kurikania mundu wothe aiko no agurire brot na Terrain Africa Properties Limited na ndurigirire the title witikire kugira title namba 2 aiko no agurire na ringi ndukire urakiriha kirihe nigetha na ithu tukirihwo ukirihe ni tukwenda gukuringiririo kirihe nigetha na ithu tukirihwo andu a Ngai nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega nigetha gukihuthe na we mujeremani wekaire tuka mujeremani kama Gikuyu tanyona tuke na guku urira ithimu ciao uyu turamuiga moko-ini ma Ngai wira intercession thank you so much tukagucokeria Ngai ati title riu ni turatuma mabururi beautiful ono ringira mutumeire ajatumire aroka maitho pole sana.